kana mehitiritio igongona rĩrĩa rĩhubĩtwo riri mũcirithania mũnene Martha Koome. Mũcirithania mũnene augĩte atĩ kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩkuĩte mwĩhoko wa Akenya wa gũkindĩra andũ magĩcokia ũmĩrĩru mũtaratara-inĩ mũgima wa gĩthurano. Ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, kamĩtĩ ĩno ĩkĩambĩrĩria wĩra wayo, ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ndĩgũtambũra mogarũrũku o mothe megũkinyanĩrio mũbango-inĩ ũyũ, ĩgĩkwĩra kamĩtĩ ĩno yaya gũthoitha kũringana na mwathanĩre ũrĩa ũkuma thingira-inĩ wa iregi. Benson Ngugi Njeri amemba mũgwanja kamĩtĩ ĩrĩa ĩna ũigĩrĩrĩki wa kũihũria mathenya ma komishona a komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩ manyuĩte muma wa ũtungata igongona-inĩ rĩrĩa rĩkĩrĩtwo ũira nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome, na arĩ ũmwe wa arĩa mananyita itemi gũtuithania ndũgamano cia mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Nĩ atarĩirie amemba aya kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao. Kenyans are looking upon you to give us the commissioners who will meet the aspirations of Kenyans of ensuring that we have an electoral body that performs their function according to the law. So help me God. Thutha wa mũhĩtwo ũyũ, amemba kamĩtĩ ĩno rĩu megũikĩria nĩguo magathure mũikarĩri gĩtĩ wao na mathondeke mĩtaratara ya ũrĩa megũkinyanĩria wĩra wa kũmba werũ ũtongoria wa IEBC. Thutha ũcio magacabithia kĩmenyithia gĩa kũria mũndũ ũrenda wĩra ũyũ eyumĩrie, na arĩa makahĩtũka ngero ya kũhingia ikĩro iria irendekana nĩo makaheo gĩathĩ gĩa gũthũrimwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩnyitĩrĩire atĩ ndĩgũtambũra mũbango o wothe wa gũtabania mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa IEBC rungu rwa kamĩtĩ ĩno. Any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Kamĩtĩ ĩno yombirwo rĩrĩa kwarĩ na mathenya matandatũ komishoni-inĩ ya IEBC thutha wa mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati na komishona Profesa Abdi Gulie na Mboya Molu kũrĩkia matĩna mao, nao mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ Juliana Cherera na komishona Francis Waderi na Justus Nyang'aya magĩtiga wĩra makuruhanio na igeria rĩa gũthoga moimĩrĩra mao president gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Irene Masit ũrĩa ũrathuthuragio aracokire gũtigithio wĩra ica-inĩ ikuhĩ, na woni nĩ mũgayũkanu gatagatĩ-inĩ ka ataaramu a watho igũrũ rĩa kĩũria gĩa kana kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yathondekirwo Masit atabutĩtwo wĩra noyo yagĩrĩire kũihũria ithenya rĩake. Ataaramu amwe a watho maroiga atĩ notithi ya kamĩtĩ ĩno yugĩte magĩrĩire kũihũria mathenya mothe ma ũtongoria wa IEBC, no wakiri angĩ manyitĩrĩire atĩ kamĩtĩ ya ithenya rĩa Masit yagĩrĩire kũmbwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 kuma rĩrĩa atigithirio wĩra ta ũrĩa watho ũtarĩirie. Yatua itua rĩa kũihũria mathenya mothe mũgwanja ma komishoni ya IEBC, kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire kũhe President William Ruto marĩtwa merĩ ma mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩguo athuri ũmwe ũrĩa ekuona agĩrĩire na marĩtwa mangĩ kenda ma komishona nĩguo President athuri atandatũ. Aihũria ithabu rĩa komishona mũgwanja, President agĩrĩire kũneana marĩtwa maya kũrĩ mbunge nĩguo nayo ĩtabanie mũtaratara wa mũico wa kũmakindĩra, na mahĩtũka ngerwa ya mbunge manyue muma wa ũtungata nĩguo mambĩrĩrie wĩra, na kĩbarũa kĩao kĩa mbere kĩgakorwo kĩrĩ gũthũrima mĩhaka. You have the enormous responsibility of ensuring that the process that you are going to embrace accounts to national unity and gives us stability, bearing in mind the enormous responsibilities that have been placed upon you for us to get us an impartial, an independent, a professional commission. Andũ arĩa kamĩtĩ ĩno ĩkona nĩo magĩrĩire gũtongoria komishoni ya ithurano na mĩhaka magakorwo na gĩbarũa gĩa kũnyabara gĩthurano o kĩmwe tu kia mwaka wa 2027, no ti wĩra mũhũthũ tondũ kũringana na history ya bũrũri wa Kenya, gĩthurano kĩritũhaga rĩrĩa president aratetera itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Ngĩribotera
Inoro TV, Jetagwo Waweru wa Nyambura.